Kumana na thũgũrĩ ya mũgũka kũhingwo kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arĩmi a mũmera ũcio hathara nene. Rĩu ngwatanĩro ya endia ndawa bũrũri-inĩ nĩ ĩreganĩte na rĩendekithia rĩa gũcenjia watho ũrĩa wĩkĩrĩte mĩmera ya mũgũka na mĩraa gĩkundi-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia kumana na mendekithia marĩa matwarĩtwo mbunge-inĩ ya Senate nĩ seneta wa Meru Kathuri Murungi. Kũrĩ andũ mangĩkorwo makĩona tarĩ mbara, no ũhoro wa ma reke wĩrwo ũhoro wa ma. Ithuĩ ta ndagĩtarĩ a ndawa nĩ tũĩ mĩraa na mũgũka itũmĩragwo nĩgetha icanjamũre arĩa macitũmagĩra, na ũcio ti ũndũ ũgũcenjia tondũ wa gũcenjia rĩtwa. Tũngĩcieheria, tũngĩeheria mĩraa kuma kũrĩ watho wa Kenya ũrĩa wĩtagwo Narcotic and Psychotropic Substance Act, ũkoragwo nĩwe mbere yetagwo Dangerous Drug Act Cap 245, nĩ tũgũkorwo tũtekuonekana ta tũreka maũndũ ũrĩa magĩrĩire, tondũ thĩinĩ wa thĩ ũguo nĩguo yũĩkaine kũndũ guothe nginya mabũrũri marĩa mangĩ. Maugĩte kweheria mĩmera ĩno gĩkĩro-inĩ kĩu gũbataire gũtabanio ũthuthuria wa kuonania ndawa cia cathinone na cathine iria ikoragwo mĩmera-inĩ ĩyo citirĩ na ũgwati harĩ mũndũ na kwanĩrĩrwo nĩ kanjũ ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri ya UN. Maũndũ maya nĩ macenjagio, no rĩrĩa maracenjio macenjagio na research. Research igekwo gũkoneka kaũndũ gaka nĩ gacenjetie kana gatikorwo kahana ũrĩa koĩkaine, hĩndĩ ĩyo thĩ ng'ima ĩkerwo ũguo. Matarĩrie atĩ mendekithia maya mangĩhĩtũka mekũhingũra mũrango wa tũrĩa nĩme gũthondeka ndawa cirĩ na mũcamo wa mũgũka na mĩraa laboratory-inĩ magĩtũmĩra chemical, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene ũngĩthũkia ciana. Ici no ndawa ta iria ingĩ, tũciĩtaga stimulants, na kuga atĩ cieherio bili-inĩ nĩ kuga atĩ nĩ twarekereria andũ aya mahe ciana citũ ndawa ingĩ mathũkia, na nĩ ũndũ wa ũguo tũtingĩenda ndawa ici cieherio bili-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mokĩrĩirie ikinya rĩa thirikari gũthiĩ na mbere na kũgũraga maĩ marĩa mekĩragwo arwaru thibitarĩ-inĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, makiuga atĩ iganda iria ciathondekaga maĩ macio gũkũ bũrũri-inĩ cioragirwo nĩ andũ anini nĩguo megune na thũgũrĩ ya maĩ macio. Maĩ macio mathondekagwo na cumbĩ na maĩ ma mangĩ, na twĩna ndagĩtarĩ aingĩ mũno a ndawa bũrũri wa Kenya, ona angĩ matirĩ na mawĩra, na tũkauga nĩ thirikari nĩ mbeca ĩraga cia gũthondeka cia kũmarĩha mĩcara o ũrĩa mangĩhota gwĩthondekera mĩcara yao gũkũ bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo